Ngatho nyingĩ mũno makĩria gagĩkwamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthĩ wa ũmũthĩ ya Ngwa cia Ũteti harĩ kiumia gĩa tarĩki 10 naguo mweri ũyũ nĩ wa 9 mwaka wa 2023 na mũthĩ wa ũmũthĩ nĩtũgũkorwo tũgĩgĩcira maũndũ magĩtiganĩte. Nĩ njũĩ kiumia kĩu kĩrahĩtũkire nĩ ũkoretwo ũkĩonete ũteti wa ciama ũgĩũkĩrĩirie na njĩra nene mũno makĩria na mũndũ ũgwĩtwo Jalango hamwe na ambunge Kĩhĩri kũratuĩka rĩu nĩmegũkorwo magĩkĩingatithio kuma kũrĩ kĩama kĩa ODM mũndũ agĩcokia irebe-inĩ akĩmathĩre kura rĩngĩ na hihi ndikĩũĩ kana kwĩna mũndũ wanagĩka ũguo no nĩ ũkĩririkana mwaka wa 94 mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩ arĩ ũmwe wa arĩa magĩkorirwo makĩresign kana gũkorwo kwĩheria kĩama-inĩ na agĩgĩcoka agĩthurwo na kĩama kĩngĩ. Nĩcio tũgũkorwo tũkĩrung'a mũthĩ wa ũmũthĩ na mũno makĩria tũranie kĩũria kĩnene kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩũranio, ĩ hihi kĩama nĩ kĩa mũndũ kĩũmbe kana kĩama nĩ kĩa arĩa magĩkoragwo magĩthurana kana hihi kĩama nĩ kĩao? Nĩcio ũrĩa tũgũkorwo tũkĩũrania na mũthuri ũgwĩtwo Kimani wa Wachira nĩ mũthuri kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kwaregi Kiambu na gũtwĩra kũu nĩkũ na tũgĩcoke tũgĩcire maũndũ maingĩ mũno makĩria. Tuma tũkorwo na mũthuri ũgwĩtwo Jesse kuma kwa mũndũ ũgwĩtwo Jesse wa Nyĩrĩ na nĩ wa Nyĩrĩ no ndikĩũĩ kana kajamu nĩ kagĩire kũrĩa Nyĩrĩ harĩa gũtũkorera noho tũgũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra nake nĩgetha tũkorwo tũkĩrung'a na tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na angĩgĩkĩa gũka mũthuri ũgwĩtwo Kimani wa Wachira president wa TVET nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩtirithia ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ tũmenye hihi ndereti ĩno ya ũteti wa ciama ĩikarĩte na njĩra ĩhana atĩa. No twarĩrie kwĩra namba itũ ya 0 7 1 9 7 6 7 7 6 7 kũrĩa gwa Facebook Wega TV KE mũtambo witũ wa Twitter at Wega TV tũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩaranĩria na kũrung'a na nginya page-inĩ yakwa ya Kamau Gĩthĩnji Wega TV no ĩkorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri kana kĩũrio gĩothe na nginya page-inĩ ya mũthuri ũgwĩtwo Kimani wa Wachira kũrĩa gwa Facebook. Karibuni sana tũnyitanĩre na tũgĩkorwo tũkĩmenya ũteti wa ciama ũrathiĩ atĩa bũrũri-inĩ wa Kenya. Karibu sana thĩinĩ wa ndereti. Ũhoro waku mũthuri? Nĩ ngatho mũno. Ndĩ mũndũ mwega mũno. Karibu. Kũrĩa gwitũ Kwaregi gũtirĩ mboco na angĩ. Nĩguo. Kwagĩrĩte thigari cikaga wĩra. Mũndũ no arigwo Kwaregi nĩkũ? Kwaregi nĩ itũũra ĩmwe rĩnini mũno rĩa andũ arĩa maregire ũhoro wa mũkoroni na andũ arĩa maregete bado mĩgũnda tondũ kwarĩ mũtitũ na sub county ĩtagwo Rari, itũũra rĩtagwo Githirioni gũkũ Kiambu county. Nĩ kũndũ kwa ũkĩ na iria tondũ twĩ kũndũ kũrĩa mũtitũ wa Aberdare wambĩrĩirie. Nĩguo. Kũu nĩkuo ndathomeire na nĩkuo njereirwo Kwaregi, itũũra rĩega mũno na rĩ athuri ogĩ makĩria mũno. Nĩ nyonaga mahinda na mahinda rĩ ũgĩtũma kĩrĩa gĩtagwo proverbs cia kũrĩa Kwaregi, kũrĩa kwa athuri a Kwaregi. Nĩ tugaga gĩtoĩ kĩmenyaga kĩerwo na rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga. Koguo ũngĩ ũrĩa athuri matũheaga na ithuĩ nĩ twendaga wa mbere kũ document, wa kerĩ ona gũkinyĩria arata aitũ. Na nĩkĩo wonaga ndaikaraikara ũguo nĩ njikagia ga proverb kamwe ka Kwaregi karĩa ndĩrathiĩte ndaria na mũthuri akanjĩra akanjikia kiugo akanjĩra akanjĩra kĩũndũ ũgeciria njĩra atĩa hau na tondũ ũhoro ũcio nĩ wahutia na nĩ ngũka ngera angĩ tondũ ũguo nĩguo bũrũri ũthiaga na mbere na gũkũra na koguo ndauga rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga na gĩtoĩ kĩmenyaga kĩerwo. Asante sana tũgakena mũno makĩria mũthuri witũ Kimani wa Wachira na toguo wakorwo ũkĩgweta nĩ ũkĩririkana nĩtũtigĩtwo nĩ njamba itũ ya wĩyathi mũndũ ũgwĩtwo Muthoni Kĩrĩma na hihi no ũkĩambĩrĩria na gũgĩtũma ndũmĩrĩri yaku ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ ĩyo na kũrĩ bũrũri witũ wa Kenya tondũ ngwĩciria rĩ nĩ igũtha inene mũno makĩria nĩ ũmwe wa arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo magĩkĩrũĩra wĩyathi witũ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ ngatho mũno. Niĩ ta Kimani wa Wachira mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gũkũ Kiambu na ona mũtongoria wa arutwo a TVET nĩ ngwenda gũtũma ndũmĩrĩri ya macakaya kwĩ bamĩrĩ ya maitũ wa bũrũri mũtumia tũrendete ma mũtumia watũhũrĩire wĩyathi wĩtagwo Muthoni Kĩrĩma. Muthoni Kĩrĩma o ta rĩtwa rĩake nĩ inene o ta kĩrĩma kĩrĩa gitũ kĩnene gĩa Kĩrĩnyaga. Mũtumia ũyũ nĩ kũririkanagwo hĩndĩ wĩyathi wahũranagĩrwo nĩgetha aheirwo ngerenwa ya gũtuĩka field marshal nĩ field marshal mwenzake the late Dedan Kimathi. Koguo nĩ mũndũ wa kuĩkĩtwo ũhoro wa mbara, nĩ mũndũ wabangĩte webangĩte agathiĩ mũtitũ kwĩrũĩra hĩndĩ ĩrĩa angĩ matwaragwo ciana ingĩ ciatwaragwo thukuru we augire ndekomba kũthoma akomba gũthiĩ kũgĩa mũtitũ nĩgetha ciana ciake cike enjoy wĩyathi. Na nĩ ũndũ wa wĩhani wake Nikio tũrenjoy haha ona nikio tũraria ũguo tũraria hwainĩ ũyũ. Koguo nĩ ngwenda gũkinyia ndũmĩrĩri ya macakaya yakwa ndĩ mũndũ kĩũmbe, andũ arĩa ndongoragia Kiambu, tondũ nĩ tũkoragwo na kĩama gĩtagwo Kiambu Youth Council, ona arutwo arĩa TVETs arĩa tũkoragwo tũgĩtongoria, nĩ twatũma ndũmĩrĩri itũ ya macakaya gwĩ family ona Akenya othe muno muno, tondũ mũtumia ũcio ararĩ maitũ wa rũrĩrĩ. Nĩguo. Nĩ ngatho. Na hihi nĩ mũthenya wa ũmũthĩ mweri wa 10 kana thĩinĩ wa mweri ũyũ wa 9 nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩririkana mũthenya wa kũrũa na andũ gũkorwo makĩita kana ũhoro wa suicide, gũkorwo andũ makĩruta muoyo. Ndaigua ũguo ũhoro wa ũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kũrĩa gwa TVET na nginya thukuru cia university, nĩ kũririkana kũrĩa Mombatha he kanda ĩrĩgĩte gũkorwo ĩkĩoya gĩbiriti na ĩkeyakia, na nĩtuonete ciĩko ici na njĩra nene mũno makĩria. Amwe nĩ ng'aragu, amwe nĩ mathĩna, amwe nĩ stress, amwe nĩ wendo, amwe nĩ kĩ. Hihi ndũmĩrĩri yaku kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa me kũrĩa gwa TVET, arĩa me thĩinĩ wa colleges, arĩa me thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo universities, ona kũrĩ the public yothe, ũngĩmera atĩa harĩ ndereti ĩno ya ũhoro andũ a kwĩruta muoyo arĩa matete mwĩhoko thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya arĩ mũthĩ wa gũkorwo tũkĩririkana mũthenya ũyũ? Tugaga atĩ a problem shared is a problem half solved. Kana nĩ ũndũ wa maitũ ũrĩa aranjĩrorera kuma kũrĩa Limuru, nĩ kuga atĩ gathĩna wĩnako o gothe ũngĩra mũndũ gathĩna kau nĩ waga solve kana nĩ wakageria gũkanyihanyihia na nuthu. Mbeũ njĩthĩ aitũ, ũmũthĩ tũgĩ celebrate World Suicide Day, nĩ wega hĩndĩ ciothe twagĩa na thĩna tũkorwo tũkĩaria na arata aitũ, twarie na onakorwo nĩ kanitha mũhunjia, kana onakorwo nĩ gũcaria professional counselor, tondũ a problem shared is a problem half solved. Na maita maingĩ nĩ twĩtigagĩra kwaria, especially the male kana the man. Nĩguo. To mbeũ njĩthĩ nginya baba aitũ nĩ metĩkĩrĩte mũno gũkorwo makĩaria. No ũmenye atĩ hĩndĩ ĩrĩa wakira na gathĩna, gathĩna kau ndũneteithia na ndũnagateithia. Geria oguo no kĩngĩkorwo gĩ gĩthĩna kĩngĩ kĩnene ta kĩrĩma, geria kwaria na mũndũ o ũmwe kana wa kerĩ. Nĩ wĩtigagĩra atĩ o ndaria nĩ akũmenya, nĩ agũthiĩ njarie na kũrĩa nja, no wĩyũrie atĩrĩrĩ, wakira nakĩo ĩ, ona ũngĩaga kwĩita ĩ, nĩ wongerera kĩndũ gĩtagwo blood pressure, nĩ wagĩa stress ĩtarĩ ĩngĩgirĩrĩka. Koguo hĩndĩ ciothe wĩna gathĩna, ndũmĩrĩri yakwa kũrĩ mbeũ njĩthĩ na andũ othe nĩ tugerie kwĩyaria. Arabu njoke njuge atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Nĩ ma nduma nĩ nene, na no nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Thutha wa mũtĩ gũtemwo, gathukĩ nĩ gathundĩkaga. Ona wĩ nduma-inĩ ĩrĩa nene, harĩa mũico wa nduma ĩyo nĩ hakoragwo na ka ũtheri kanini. Focus on that side. Na wa focus na ka ũtheri kau kanini, nĩ ũkuma nĩ ũkumĩrĩra mwena ũrĩa wĩna ũtheri mũingĩ mũno mũno mũno. Koguo tũgĩ celebrate World Suicide Day, nĩ ngwenda kwĩra mbeũ njĩthĩ ũguo ndamera rĩngĩ, nĩ wega mũno mũno we share our problems because we will solve them, na no na kwĩna njĩra nyingĩ cia gũshare. Nĩ ngatho. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Na mwerekeri wakwa aranjĩra mũndũ ũgwĩtwo Jesse White wa Nyerĩ nĩ arĩkĩtie gũkinya, no nĩ njũĩ nĩ egũkorwo tũkĩnyitanĩra nake thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ. No hihi tũgĩtema thĩinĩ wa ndereti ĩyo twanyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo wa Nyerĩ, nĩ njũĩ no arĩũka haha nake no arĩkĩarĩria mbeũ njĩthĩ, na tũgũkorwo tũgĩkĩrung'a maigana ũna. Ta tũcokie thutha nginya harĩa twakorirwo tũkĩririkana ũhoro wa kĩama kĩmwe, tondũ twanakorwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ twĩna kĩama kĩmwe, tũkagĩa ciama igĩrĩ, tũkagĩa ciama magana na magana, na rĩu ihinda rĩrĩ ndĩrona ta ningĩ andũ marenda gũtũcokia ũhoro wa kĩama kĩmwe, andũ ũhoro wa nginya ngwatanĩro cia ciama. Nĩ tuonete hihi history ya ũhoro wa ciama thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, tũngĩmĩcora nginya ha mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Wachira? Nĩ ngatho mũno Kamau witũ. Ũteti wa kĩama wa hĩndĩ wambia na kĩama kĩa mbere kĩrĩa gĩathondekirwo bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, kĩrĩa tũngĩta kĩama, gĩathondekirwo mwaka wa 1960 nĩ mũthuri wetagwo Jaramo, nĩ mũthuri wetagwo, nĩwe warĩ the first president, the late president Mzee Jomo. Mzee Jomo Kenyatta mena Jaramogi Oginga Odinga, na mathondekire kĩama gĩkĩ thutha wa mũcemanio wĩkĩtwo kũrĩa London kũndũ gwĩtagwo Lancaster House. Nĩ conference ya kũrũĩra wĩyathi. Nĩguo mathondekire kĩama gitũ kĩa mbere gĩetagwo KANU, na kĩama kĩu no gĩtuire o mwaka o ũcio ĩ andũ makĩona kĩama kĩu gĩathondekwo anga nĩ kĩa ti inclusive, nĩ kĩa communities igĩrĩ, na nĩkĩo Mũgĩkũyũ na Mũjaruo, tondũ party leader etagwo Mzee Jomo Kenyatta. Nawe deputy party leader niwe the first deputy president na niwe baba wa Raila Jaramogi Oginga Odinga. Niguo mundu wetagwo the second president. No andu acio no marathondeka ciama no maroka kuoya uteti. The second president Daniel Toroitich arap Moi ni mathondekire kiama kingi o mwaka ucio gitagwo KADU. Na mwaka ucio ungi wahitukire na KADU ino yathondekwo ni tondu tugakire ni kia community imwe riu mathondeka KANU ya community igiri. KADU yathondekirwo ya community inya na niyo Kalenjin, Masais, Kalenjin, Masais, andu metagwo Samburus na Turkana. Mathondeka kiama mwaka uyu ungi ni gwekirwo uchaguzi na ni kwari na Lancaster tu na kiama gia KANU ni kiahotire no gitiathondekire thirikari tondu party leader wao ari muhe hindi ya ni twoi kwari na house arrest na kabaiguria seats. Niguo koguo thirikari aria maingirire me bunge matiari na party leader. Niguo na mekarire uguo miaka iri o me ni mahota nio majority no tio maratongoria business ya thirikari ni KADU. Mwaka wa 1962 mwisho niguo Jaramogi arekereirie, niguo Jomo arekereirie na arekererio ni gwekirwo uchaguzi ungi 1963 na KANU ni yahotire. Tugithii na mbere KANU yahota ni twageire wiyathi na Kenya ni yatuikire jamhuri on 12 December na nikio twageire first prime minister na hindi yo president kana ari queen. Mwaka ucio wa ufuatite wa 1964 KADU ni tondu ni yakihotwo na ndikiri na ciama nyingi yari na andu 19 na yari na andu 9. KANU yari na andu 19 acio angi makiri reserved na itano nio twitaga nominated umuthi makinina kiama gia KADU makiingira KANU. Koguo hindi yo twatigirwo na twina kiama kimwe na nikio gitagwo de facto nginya mwaka wa 1966 haria gwekirwo the first constitutional amendment iria yeherie kindu gitagwo majimbo. Majimbo maya meherio ni kwageire njatuka between president na deputy wake na deputy akiresign. Aresign ni athondekire kiama giake gitagwo KP, Kenya's People's Union, KPU 1966 na nikia disbandirwo kana nikia banirwo 1969 ni the then president. Kia disbandwo ni kuga twatigwo nyingi twina kiama kimwe no ti watho wari kuo no kuga kiama giki ni giathira ti watho gutiri watho uhitukitwo bunge na twa operate twina kiama kimwe kuma 1969 nginya 1982 hindi gwekirwo ku na hindi wa 1982 ni gwagikagwo uchaguzi gwakorwo president ndari na mundu uramupiga tondu kiama no kimwe. Riu ni president Moi hindi iyo ni president Moi ona hindi ya Kenyatta tondu gwagikitwo uchaguzi 69 twathii uguo kuma 82 ni gwekirwo kindu gekirwo ku na gwekwo ku ni gwathondekirwo watho uria wagiririirie gukorwo na kiama kingi na niyo ĩtagwo section 2A niyo ya amendirwo ugikiuga Kenya ni yatuika ni undu by law ya kiama kimwe na kiama kiu ni kiriku ni KANU nikio tugitaga chama ya baba na mama. Kuma hau kuma 92 twaikara na kiama kimwe by law na ĩtagwo na ni andu athomi ni njui mutitu ni aratwirorera ĩtagwo de jure ni watho nginya 1991 niguo na nigetha tu repeal section 2A ni kwari na mbara nene muno niyo tuguo tukiaria horo wa sabasaba ahunjia aingĩ ni meyumĩrĩtie makauga riu onokorwo nĩtũrahunjia kiugo nitukuga atiriri haha turorete ti hega nituheo wiyathi wa ciama nikuo tuiguaga andu aria metagwo activist meyumiririe makinegena muno na ni manyititwo aingi muno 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 na bururi thi cia nja ni ciahete sanctions bururi witu ati tũtingĩmũkombora mbeca tũtikũmũhe granti ona hena atongoria amwe a kĩũteti matangiuma nja ya Kenya tondũ Kenya nĩ yatuĩka nĩ dictatorial na nĩkĩo bunge ya tukinyirie hau 1992 makie repeal section 2A kuma 1992 ciama nyingĩ ciambia gũthondekwo tũgĩkinya 1997 hĩndĩ ya ciama kuma kĩama kĩmwe twarĩ na ciama 60 nĩguo tutanakinya haha ciama 60 rĩ nĩ Njiguaga mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga akĩgweta andũ arĩa marũagĩrĩra nao hau. Haha nĩho mũndũ ũgwĩtwo Odinga kwarahũka na tũtanakinya haha 1960 na gũkorwo tũkĩona rĩngĩ ciama cigĩthiĩ na mbere gũkorwo cikĩingĩha kana gũkorwo cikĩongerereka. Ha ta tũtarĩrie wega haha mbara ya kĩndũ gĩtagwo saba saba kana mbĩtĩka ĩno yarĩ ho hĩndĩ ya saba saba. Mwĩroreri witũ hĩndĩ tuga saba saba ĩ nĩ njũĩ mũndũ wa Murang'a nĩ harĩ itũra rĩtagwo saba saba. Kũrĩa Mũmbara nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo saba saba. Ti itũra rĩu tũkoragwo tũkĩaria, tũkoragwo tũkĩaria mũthenya wa mũgwanja mweri wa mũgwanja 1991 1990 nĩguo gwathire nĩguo gwekĩtwo mũcemanio na mũcemanio ũcio warĩ banned na wote ti toguo tũronaga mĩrũrũngano thirikari kuga ndũka happen na wa happenire haha Kirigiti Stadium Kiambu na watongoretio nĩ akina Martin Shikuku akina njamba ya rũrĩrĩ ya kuma gũkũ Murang'a Kenneth Matiba hena wakiri twendete mũno kuma kũrĩa Western Orengo na arĩa angĩ nĩo maugĩte enough is enough. Ona mauga mũcemanio ũyũ ndũkũ happen tũkũ happen na nĩ marehire andũ makĩihũria Kirigiti na hau nĩho tuonaga njata ya mũtongoria ũrĩa wĩho wa mũng'ethanĩro na former prime minister yambĩrĩirie na nĩho tondũ nĩahotete kũrarĩ makanitha maingĩ agacoka akahota kũrarĩ civil societies ciothe Kenya agacoka akahota kũrarĩ foreign nations tondũ hĩndĩ ĩyo nja wa Kenya hena ũteti wa Kenya nĩ wafectagwo nĩ ũteti wa nja wa mabũrũri. Kũrĩa Russia gwakoretwo Soviet Union yakua koguo nĩ kuonekete nĩ hĩndĩ ya liberation thĩ ng'ima. Hena mabũrũri mangĩ Africa bado maũndũ makoretwo makĩ happen makatũma Kenya ĩkorwo ĩ agitated na nĩho njata ya the then the current former prime minister yambĩrĩria gĩũteti no ndĩambĩrĩirie hau mũno mũno mwaka ũcio mĩaka ĩrĩ nĩho tuonire tondũ nĩwona amarũĩra kĩama gĩthondekwo nĩ gwathondekirwo kĩama kĩa mbere gĩtagwo Ford na kĩama gĩkĩ gĩathondekirwo nĩ baba wao na Ford ĩ yathondeketwo 1988 na Ford ũngĩrora rĩtwa nĩ forum ti kĩama haha ũguo gĩatuĩkire gũtuĩka kĩama after watho wahĩtũkio nĩ Forum for Restoration of Democracy na gĩakagĩrĩire gwĩtwo party hĩndĩ ĩyo tondũ party nĩ ciakĩbanĩtwo koguo tũthondekaga forum kana ndundu tũteretange ũhoro ũguo tũgũcokia multi party no yakĩambĩtie before 1992 1991 sorry tondũ nĩguo twaripirire that thing na makĩrehe hinya mũingĩ mũno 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 gũkĩnegene koguo kĩarĩgistwo 1992 nĩ kĩa Jaramogi na nĩarĩkĩrie na kĩama kĩa mbere kĩrĩa gĩthondekete kĩrĩa tũkugĩte kĩa KPU kĩrĩa kĩa 1969 kĩekire atĩ nĩ kwagĩire njatũka thutha wa uchaguzi wa 1992 between Ford members a Ford na KANU na arĩa ciama iria ingĩ ciathondeketwo na nĩ gwathondekirwo kĩama gĩetirwo Ford Kenya na nĩkĩo rĩu mwana nĩ akũra gũkĩra baba wao na nĩ athiĩ kĩama gĩake na manyitanĩte na then ũrĩa watuĩkire gũtuĩka president agĩcoka akĩhurũka wetagwo Kijana wa Marua na nĩ gũcoka ningĩ mahĩtanie rĩngĩ na orĩ o hau ũguo nĩ 1995 kwarĩ na ciama nyingĩ na nĩ ageria gũthondeka ũyũ baba ũyũ nĩ ageria gũthondeka muungano wa ciama na nĩho rĩtwa UDA ngwĩciria rĩacaririo nĩ athondeka kĩndũ gĩtagwo United Nation no United Nation UN Democratic Alliance United Nation Democratic Alliance yathondekwo 1995 1996 gwathondekwo another coalition kana alliance gĩetwo Sarafina na Sarafina nĩ kĩama nginya thaa ici gĩtũire gĩkoragwo gĩ kĩa Jimmy Wanjigi Safina Party na kĩama kĩu gĩathondekwo nĩ yarĩ ta thabina ĩrĩa tũthomaga ya Noa ciama ici ciothe ci opposition nyingĩ tũcinyitane tũcikie coalition ĩmwe tũkang'ethanĩra na kĩama gĩa KANU uchaguzi ũrĩa wekirwo wa 1997 na harĩa tũkugaga 1982 igĩcokia mwĩroreri nĩ twarutĩte secret ballot tũkarehe ĩndĩ yetagwo mũrorongo na 1992 nĩ yaheri nĩ twacoka secret ballot koguo nĩ kwamenyekana nĩ tũkũgĩa uchaguzi fair and free na ciama cia opposition nĩ kwarĩ na atongoria aingĩ mũno nĩ tugaga a Mwai Kibaki Hĩndĩ ĩyo nĩ akĩrĩ nginya thirikari nĩ minister agĩcoka akĩehera. Mwanake ũyũ hĩndĩ ĩyo Matiba akĩrĩ o mwanake hĩndĩ ĩyo. Oginga Odinga nĩ akĩhurũka 94, nĩ atiga mwana wake ũteti-inĩ MP wa Lang'ata. Na ũmenye hĩndĩ ĩyo MP wa Lang'ata nĩ eka kĩndũ gĩtagwo kũ resign kĩama gĩa baba wao kĩrĩa gĩa Ford, gĩa Ford. Auga rĩu tondũ wa disagreement ĩno ĩ kĩama gĩa Ford, niĩ kuma ũmũthĩ ndatiga gũtuĩka member wa Ford na nĩ nda resign, which was the most noble act, tondũ twaga kũ disagree na ndigo support kĩama gĩkĩ kĩngĩ. Na agĩcoka ndebe-inĩ na akĩhota gĩtĩ kĩa Lang'ata, and it was something that has never been heard to gũkũ Kenya tu, nginya Africa. Kũgĩe mũteti na ti mũkũrũ, nĩ mbeũ njĩthĩ ataraiguithania na arĩa meho ũteti-inĩ, akauga enough is enough, nda resign. Na hau bado njata yake nĩ yarirũkire mũno mũno mũno. Tũrĩ o hau tũtarĩ tũrakinya 1997, hena kĩndũ gĩtagwo tũiguaga gĩkĩarĩrĩrio ka bilateral talks ciĩkuo, ĩtagwo IPPG, Interparty Political Grouping. Yathondeketwo ciama ciria ciothe ci opposition kũrĩa bunge cianyitana, ciathondeka parliamentary grouping ya kũ review ũhoro wa ũteti wa ciama, na nĩyo watũmire kũ deliver gĩthurano kĩrĩa kĩarĩ most credible kĩa 1997. No 1997 andũ aya a opposition nyingĩ nĩ maharagana, na ta ũrĩa Gĩkũyũ ugaga itarĩ tarĩ ndundu kama witũ rĩũnagio na njũgũma ĩmwe. KANU nĩ yamagũtha njũgũma na nĩ yathiĩ na mbere na ũtongoria nginya 2002. Na haha tũngiuma 1997 twĩna ciama nyingĩ no cirongerereka tũrorete 2002. Na 2002 nĩ kwarorirwo tũkĩona ũguo mahĩtia marĩa twekire tũtigũcokera. Nĩ tugaga kũrĩa gwitũ kwaregia atĩ mũndũ angĩrũgama igũrũ wa baba wao, mabega ma baba wao, nĩ onaga kũraihu, na nĩ monete mahĩtia marĩa mekĩte. Nĩguo mathondekire NAC. Na NAC hĩndĩ ĩyo ndĩarĩ kĩama, yarĩ tu o ngari ya gĩũteti. President Kibaki arĩ na kĩama gĩake, Raila ena kĩama gĩake, kijana wa Marua ena Ford, makinyitana othe Ford Kenya, sorry, makinyitana othe magithondeka mungano wa NAKI. Rĩu kũnje nĩ twauma rĩu ha gũform kĩndũ gĩtagwo political parties, rĩu twanjĩrĩria gũform rĩu coalitions na ngwatanĩro rĩu cia kĩũteti, cia kĩũteti. Na haha ĩ nĩ wega twĩre mũthikĩrĩria niho twaigua njata ya Kenyatta yoka yarirũka biũ. Aintroducetwo na Kenyatta nĩ Uhuru Kenyatta, aintroducetwo TMP akĩrũgama kũrĩa Gatandũ akĩgwa, agwa nĩ acoka mũndũ wetagwo Tou Mark To wa kũrĩa Rift Valley nĩ ehera ũteti-inĩ, nĩ amũtigĩra gĩtĩ nĩgetha aingĩre nominated, nĩ atuĩka assistant minister, nĩ ogũbundithio, nĩ atuĩka mũmemba wa KANU. Na no wega tuge atĩrĩrĩ, o haha kuma 1997 Raila ningĩ nĩ aingĩra KANU nginya 2002, nĩ matuĩka nĩ atuĩka minister o hau ũguo. Koguo tu rĩu mona atĩrĩrĩ, tondũ nĩeciragia nĩ akanengerwo gĩtĩ gĩkĩ nĩ Moi, ndaranengerwo. Nĩ mathondeka coalition ĩno ya mbere yetwo NAKI. NAKI yathondekwo nĩ ateti othe, hakuhĩ othe, tigo James Orengo. Na tondũ James Orengo nĩ arũgamĩte gĩtĩ gĩa president 2002 na kĩama gĩake kĩrĩa gĩtaingĩrĩte NAKI. Nĩ macemania kũrĩa na Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai KANU nĩ yainũka, na nĩyo the first defeat ya kĩama gĩa KANU. Ngwĩciria mwĩroreri witũ nĩ araririkana kuma hau ũguo gũkũ gũkũ ngĩhĩtũkĩte ihenya mũno. Kuma 2002 gwathondekwo thirikari ya mbere, na thirikari ĩno nĩ yathiĩ na mbere na kũruta wĩra, no nĩ kwagĩa njatũka nyingĩ 2005. Nĩkĩ thirikari ĩno yacainĩtwo NAKI ĩgĩthondekwo nĩ kwarĩ na memorandum yacainĩtwo ndũgũcenjia katiba within the 100 days, ndiahotekire. Katiba ĩno nĩ yarehwo 2005, na the then opposition leader wetagwo Uhuru Muigai Kenyatta nĩ ahũrana na katiba, manyitana na Ruto, macoka manyitana na mũrata wake wetagwo Mudavadi, macoka manyitana na Kalonzo, mathondeka kĩama gĩtagwo ODM gĩa kũhũrana na katiba ĩrĩa proposed. Na ODM ĩyo yathondekwo ĩ icungwa rĩa no na yes yakĩtongoragio nĩ president hĩndĩ ĩyo ũrĩa wakĩrĩ NAKI, Mwai wa Kibaki. Na Gwekwo referendum. Referendum yagwa yagwa koguo Orange nĩ yahĩtũka na nĩho kĩama kĩa ODM kĩambĩrĩirie. Nĩguo. Na gĩgĩthiĩ nginya 2007. No nyingĩ nĩ kwagĩa njatũ kwa ODM ĩyo. Nyingĩ Kalonzo nĩ uma na mwahwa wake athiĩ athondeka ODM Kenya. Tũgĩkinya haha ũguo ĩ ngũroraga ũteti wa ciama iria nene hena twama tũnini tũthondeketwo na tũgĩkinya 2007 twarĩ na ciama registered 168. Koguo no cirathiĩ cikĩongererekaga. Kuma 1991 nginya 2007 twĩna ciama registered 167. Bunge nĩ uga ciama ici cingĩhire nginya gũkĩra andũ arĩa twĩ bunge. To review mawatho ũgĩthondekwo the first Political Party Act ya kũregulate na nĩyo ya introducire 2007 na nĩyo ya introducire kĩndũ gĩtagwo Office of the Registrar of Political Parties. Mwandĩkithia wa ciama rĩu Anne Nderitu nĩona wĩra. Anne Nderitu nĩona wĩra na watho ũcio ndũna take effect mwaka ũcio ũgakambĩrĩria kũruta wĩra after uchaguzi. Siasa ni ciake happen twagia post election violence twagia thirikari ya muungano kuma 1st of August 1st of June 2018 Office of the Registrar ni ya mbĩrĩria wĩra na nĩ yauga atĩrĩrĩ, we need now to register these new political parties. Se registerwo ciama 4 kuma wa 69 nginya 2009. Nĩguo. Nitwathondeka thirikari ya nusu mkate mwirori hau nĩoĩ. Na tũgĩthondeka thirikari ya nusu mkate Uhuru ũrĩa wathondekire ODM nyingĩ nĩ arũgire PNU na nĩkĩo twathire nakĩo kũrũcagũra president Mwai wa Kibaki rĩu rita rĩa kerĩ. Na twathiĩ ũguo nginya 2010 tweka katiba, twarehe katiba njerũ na nĩyo nyingĩ ya strengthen this office ya reformetwo 2007. Koguo nĩ mekũ review act ya 27 rĩu yatuĩka now an independent constitutional commission. Na nĩho Nderitu rĩu agĩa mahinya atĩ thirikari ndĩngĩ interfere nake, parties ndĩngĩ interfere nake, no marutaga wĩra hamwe. Koguo nĩ atuĩkire ihiga rĩmwe rĩa kũruga nyũngũ ĩno ya ũteti na nĩ ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra nginya ũmũthĩ. Ngwĩciria kuma 2010 nitwarora uchaguzi ya 2013 Ruto na Uhuru magĩtwarwo Hague nĩ mathi moka na kĩama kĩao we ena kĩama gĩake na Ruto ena kĩama gĩake kĩrĩa kĩrĩ URP na manyitana na TNA mathi uchaguzi nĩ gwathondekwo mwena ũrĩa ũngĩ coalition ya ciama Mudavadi nĩ manyitana na Kalonzo na Raila makĩthiĩ mauga no nginya tũng'ethanĩre na andũ aya andũ aya matwarĩtwo Hague nĩ ũndũ wa accusations iria ciarĩ ho. Na hana ingithaga kuga hau no tuonire rita rĩa mbere mũndũ wĩtagwo Dennis Itumbi akĩingĩrĩra nĩugaga ndaiguire nĩ araugire last week nĩ athire harĩa kũrĩa computer cikoragwo agĩcigeithia na kesi ya Hague ĩkĩhagũka. Yahagũka nĩ kuga andũ aya nĩ metĩkĩrio marũgame iti na onakorwo nĩ kwakĩrĩ na thĩna no hĩndĩ ĩyo kesi ndĩakĩhagũkĩte mahĩtũka twathiĩ mũguo makĩbicanaga na opposition nginya 2017. Ningĩ twacoka rĩngĩ kuo twacagũrana maita merĩ no harĩa 2017 hena kĩndũ kĩa happenire ciama kĩrĩa kĩa TNA nĩ yoragwo, URP nĩ yoragwo, kĩngĩ gĩtagwo DAPK, DP nĩ cioragwo icio ciothe cia join kĩama gĩtagwo Jubilee. No mwena ũrĩa ũngĩ wa mũng'ethanĩro twagia coalition tumana na nĩho tugaga twagia CORD, Coalition of Reforms, na nĩtumana na ASA bado nicio ci coalition ciama citina ũragwo no haha nĩ ciama ciothe cia bunjwo cikio briefcase imwe ciatuĩka kĩama kĩmwe. Twathiĩ ũguo kuma hau nginya haha tũrakinyire 2022. 2022 tunoka uchaguzi nĩtweka kĩndũ gĩtagwo amendment ya Political Party Act harĩa tuga atĩ wewe mũteti ũngĩrehe ideology ya kĩama kĩngĩ no you deem to stop being a member of that political party na masheria maingĩ. Nĩ twa introduce kĩndũ gĩtagwo coalition party. Kuma hau ũguo coalition ndĩathiaga Harĩa ndebe-inĩ. Nĩguo ta tware kahora nĩ kũririkana hena ngũrani ya coalition of parties na kĩndũ gĩtagwo coalition party. Na ngũririkana mũndũ ũgwĩtwo President Uhuru wa Kenyatta nĩ akorwo na igweta mũno makĩria nĩ ũndũ wa kũrũĩrĩra ndereti ĩyo, na nĩ ngũririkana nginya mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto hĩndĩ ĩyo akĩmwĩra mwathondeka kaũndũ gaka mwĩcirĩtie nĩ niĩ mũkarumia, no nĩ gacoka ũkorwo akĩmũririkania kaũndũ. Na tuonete ndereti ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere. Twĩre ngũrani ya kĩndũ gĩtagwo coalition of political parties na kĩndũ gĩtagwo coalition party. To ta rĩu kĩndũ gĩgwĩtwo Azimio nĩ coalition party. No wathiĩ kũrĩa kwa UDA mena kĩndũ gĩtagwo Kenya Kwanza, no Kenya Kwanza nĩ coalition of political parties. Watho ũyũ ndaria wa proposal nĩ MPs a kĩama kĩrĩa gĩathanaga hĩndĩ ĩyo kĩarĩ Jubilee. Watho ũcio wa ugire atĩrĩrĩ, one of the proposed changes ciarĩ atĩrĩrĩ, tũgĩthiĩ uchaguzi no tũnyite ciama 10 tũcibũnji tũcitue kĩama kĩmwe. Nĩguo no kĩama kĩmwe no tũnyite ciama cinyitane mũgwanja cikorwo cirĩ o hau ũguo cithondeke coalition. Na bado ciama ici ciĩ coalition ĩ no tũkĩregister coalition ĩno, not agreement ici twacaina tũci deposit kwa registrar of political party na tũgĩtue kĩama kĩngĩ. Koguo gĩkũregister ta kĩama gĩa ũteti no nĩ coalition. Nĩguo kĩgĩe ofici ciao, kĩgĩe party leader, kĩgĩe structure yao. Nĩguo no ti kĩama kĩama kĩika, nĩ kĩama gĩthondeketwo. Ũkĩregister kĩama hena maũndũ wĩtagio, nĩ wĩtagio no nginya ũkorwo wĩna members. Rĩu gĩkĩ kĩa coalition ĩ kĩama kĩu ĩ members matigũkorwo me andũ magũkorwo me ciama iria ci rungu wakĩo. Na kĩu nĩkĩo example ĩrĩa njega mũno ya ũhoro ũcio nĩ Azimio coalition party. Bado watho ũcio nĩ wa propose atĩrĩrĩ, mwanyitana mwĩ ciama mũgwanja ĩ no mũtware motion ĩno bunge, no mũtware ti bunge, coalition ĩno mwasaini agreement ici mũtware kwa registrar of political parties. Na mwatwara kwa registrar of political parties mũtigo ciama icio cianyu no cikorwo cikĩ-exist, no hena mũrĩ ada iburi rĩrĩ no mũrĩ actaga mwi individual parties. Koguo mũkĩrũgamia mũndũ mũtirũgamagia na coalition ĩno, mũrĩrũgamagia na single parties. Nĩkĩo tuonaga hena andũ marũgama na ciama cia UDA, no Kenya Kwanza ndĩarũgamĩtie candidate ona ũmwe kuma igũrũ nginya thĩ, no Azimio nĩ arũgamĩtie candidate ũmwe peke yake na nĩwe wa presidency. Na gũkũ kũngĩ andũ marũgamire na ciama ciao individually. Watho ũcio nĩguo nĩ mũra discusswo nĩ bilateral talks iria ciĩho. O toguo tũkugĩte hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege nĩguo ũmĩtũragia rĩera-inĩ. Ciama ici ciothe ũguo cikoretwo cigũgĩkĩte maita maingĩ nĩ ciagaga kĩndũ gĩtagwo national face, na nĩkĩo tũraigua gĩkĩ gĩgakoragwo gĩgatuĩka gĩkĩ, gĩkĩ gĩgakua nĩ ũndũ gĩgatuĩka gĩkĩ, tondũ nĩ ciagaga national face, na nĩcio ngwĩciria nĩkĩo kĩra discuss in these talks iria cirathiĩ na mbere, bilateral talks. Koguo ũteti wa kĩama no ũrĩthiĩ na mbere, na nĩ tũrakĩona nginya harĩa tũkinyĩte kĩama kĩa ODM nĩ kĩingatĩte andũ na maũndũ maingĩ marĩa tũgũka kwaria baadaye. Nĩ ũhoro wa ma tũkwamba tũikĩrie hanini hau wahutia nĩho tũgũkorwo tũgĩcokereria naho. Kĩũria kĩrĩa kĩnene tũgũkorwo tũkĩũrania mũthuri wa kũrĩa kwa Iregi, nĩ tũrĩũrania ũhoro wa ODM, nĩkĩ gĩtũmĩte kĩama gĩkĩ kĩrũgame, tondũ ndaiguaga kĩgwetwo kuma rĩrĩa kĩambĩrĩirio 2005 kĩrĩ oho nginya ihinda rĩrĩ, no ciama nĩ ciũkĩte na igathiĩ, na ona iria ciĩkuo imwe ciao tũkaigua ta citarĩ na hinya ũguo. Na tũcoke tũranie atĩrĩrĩ, Lang'ata noguo tũracoka ndaigua tarĩ o ground zero ũhoro wa andũ gũkorwo makĩresign, no tũrĩũrania kana mũndũ ũgwĩtwo Jalango nĩ ekuoya magũrũ eke ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga ekire, tuone akĩresign na ũkorwo akĩrũgama na kĩama kĩmwe kĩngĩ, na kana no etĩkĩre gwĩka ũguo, na angĩtĩkĩra gwĩka ũguo kana no acagũrwo ta mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga ũrĩa akorirwo agĩka. No twacokereria tũgũkorwo twĩna njũng'wa igĩrĩ, tũgũkorwo twĩna njũng'wa ithatũ yakwa Kamau wa Gĩthĩnji mũtabania, na tũgũkorwo twĩna mũthuri wa kuma kũrĩa kwa Regi mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Wachira, na nĩ mũtongoria kana president wa TVET. Na rĩu tũgũkorwo tũkĩnyita ũgeni mũthuri ũgwĩtwo Jesse White wa Nyĩrĩ kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Thika, na no wa kũrĩa Nyĩrĩ oka haha nĩ egũtũtarĩria, na nĩwe mũtongoria wa kĩndũ gĩtagwo UTTY. Oka nĩ egũtwĩra ũguo nĩ kuga atĩ korwo nĩtũracokeria tũranie nĩkĩ gĩgĩatũma mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa Lang'ata Jalango na aruna ake ta arĩa kũrĩa Uriri makorwo makĩingatithio, amwe marute mbeca amwe matikũruta, Amwe marute mirioni ĩmwe, marute 250 250,000. Twacoka haha tũkũrania ciũria icio ciothe na tũranie hihi ũteti wa ciama thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ũrorete kũ. Na mũndũ gwĩtwo Kĩmani wa Wachira nĩ agĩtũcorera mbica njega mũno makĩria. Koguo ndũgathiĩ haraya, nĩtũracokeria na nĩngũcokeria ngĩthomaga nginya ndũmĩrĩri ciaku.